Gũkũ nĩ kwa Kikuyu podcast. Mirurungano ya mweri 25 nĩ nyitĩte thing'a na nĩ hũrĩirwo campaign mũno gũkũ nenda-inĩ, na mirurungano ironekana atĩ mũrũngano wa mweri 25 nĩ mũrũngano ũkanyita thing'a mũno ta gũkũ Nairobi na nĩ gũbangĩtwo Mombasa na mataũni-inĩ marĩa mangĩ gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya. Akenya makĩririkana Gen Z arĩa moragirwo mwaka wa 2024 during mirurungano ya finance bill, akina Alex Masai na acio angĩ. Orĩrĩ tũrekeire maandamano macio, Gen Z nĩ mwakĩrekeire mwĩrĩ, nĩ mathiĩte na makabook mortuary. Makabook mortuary attendant Anne Mwangangi niye, na magacoka makahe Anne Mwangangi instructions ũrĩa marenda, ũrĩa Makaîgwo thĩinĩ wa mortuary. Hena mũndũ wĩrĩte Anne Mwangangi niĩ miwani yakwa ũkanjigĩra wega, niĩ ũkanjigĩra kana ũkanjiga kona-inĩ anga ũgeka ũũ no. Ndite ndĩmũgerie through comment icio ciothe muone Gen Z gũtirĩ ũndũ maretigĩra. Guys, Gen Z gũtũma messages ici na magatũmĩra Anne Mwangangi na text ciũkĩte cigathiĩ gũkũ nenda-inĩ mũno nĩ kuga atĩa? This means ĩno generation nĩ fearless. I tell you, must go out irie generation ĩtaretigĩra. This is the biggest mistake he did. Tondũ andũ aya they have nothing to lose. Aikoma rauga merende gũtwarwo mortuary, mũndũ ũngĩmwĩra atĩa? By the way, mũndũ akwĩra rũcinĩ mathiĩ, anga rũcinĩ meke atĩa, hwainĩ nĩ mortuary, mũndũ ũngĩmwĩra atĩa? Nĩkĩ aretigĩra? This current regime mena kaida karitũ. No, itamwĩra ũrĩa Gen Z merĩte Mwangangi. Hena mwanake upostite posti kangĩ very touching. Na ugĩte ũũ: in case I die 25th mweri wa 3 25 during maandamano ka demonstration, bury me with a Kenyan flag. Au agathikwo na bendera ya Kenya. Gĩtũmi nĩkĩ? Kana auga agathikwo na bendera ya Kenya. Acoka akongera kauga atĩrĩrĩ: tell my friends in future I was fixing my nation during the president of one term. Atĩ mũkera aratakwa na haga bere atĩ niĩ ndageragia gũthondeka bũrũri hingo ya mũtongoria wa one term. Please like it, I have only one day. Na kauga tu ena mũthenya ũmwe tu egetha aceyunaizwo o mũthĩ tu Tuesday to rũciũ nĩ maandamano. Ũcio nĩ areketie kwene. Okay, rĩu andũ aya mũngĩmera atĩa guys? Regime ĩno mangĩra atĩa andũ aya? Reke rĩu ndĩmũtware kwa Anne Mwangangi ũrĩa Anne Mwangangi augĩte. Nĩndĩramũtwara kwĩ Anne Mwangangi, taraiga video gada ĩno ĩkĩte, mũnjĩre atĩrĩrĩ, andũ aya Gen Z nĩ atĩa mangĩrwo, regime ĩno ĩgwĩka atĩa? Taraiga video yaka, ladies and gentlemen. Kuna mtu alinitoa kwa list ya music festival ndio nisiende State House. Patane kesho Wednesday. Baadaye tupatane kwa Anne Mwangangi. Ucio nĩ mwanake ũngĩarĩtie. Mũgira terũ generation ino. Now, nĩguo Gen Z merĩte Anne Mwangangi, nĩ mortician. Na mathiĩte thĩinĩ wa comment section yake, thĩinĩ wa video arekete kũrĩa thĩinĩ wa nenda-inĩ ciake, na nĩguo mwĩrĩte. Ũyũ akamwĩra atĩrĩrĩ, kana ũyũ akauga atĩrĩrĩ: mukini-view, avoid eye contact, nitashai juu ni first time. Ũyũ atĩrĩrĩ, atĩ mũngĩrana thiĩ mo kũmũview already maandamano ile matiakĩkĩte gwathi ũrĩa gwathi, atĩ mũngĩrana thiĩ kũmuona mũtikanamuona direct atĩ nĩiguaga thoni tondũ akorwo first time gũkorwo akĩview harĩa ithandũkũ-inĩ. Ũngĩkauga atĩrĩrĩ hakĩenda: Anne, mimi usiniweke kabineti ya juu, huwa nakojua usiku, nitakojorea wengine. Ngai onauga atĩrĩrĩ, ndĩrakanaigwo kabineti ya igũrũ, ndĩrathugumagwo ũtukũ no athugumĩre arĩa angĩ. We akimagacoka makera Anne Mwangangi gũkũ atĩrĩrĩ, ati uniweke karibu na jamaa akona inches, kutu niko nayo, sitakubali kuziko nayo. We aigua hakuhĩ na njamba ina inches. Guys, mũtiarewa? I hope togina explain maũndũ mangĩ. Nyi millennials Gen Z munaelewa haraka. Aigua hakuhĩ na nganda ina inches. Ati gutu uri enaguo
ndagitika uthiko naguo ni kule moshari unaona we ungekuga ndo nimetoka photoshoot eulogy ni deep tu ati uko au ma photoshoot maanisha atia already ni ahoetwo mbica iria gekirwo thiini wa kiria wa eulogy ati no eulogy tigetie riu kwandikwo ai ungekuga atiriri tulieni kila mzazi atapata 2 milioni yake ati muthenya wa rucio kwana thiore wana bi after maandamano maya kila muciari niakona milioni 2 ciake uyu ginake kana aya gina makauga atiriri we tondu guku ni gwikiri uria uyu nake akauga atiriri mimi hadi nimebook house pale Daylight Funeral Home ila house iko na wings uyu already house nimebukete na kameriha uyu akauga woye Muslims hatapata chance ya kumit Anne Mwangangi watapelekwa site direct weithira mundu akuaga atwaritwo guthikwo nike uga atiriri ndakona chance ya gwikoria gucemania na Anne Mwangangi ukikuga atiriri haha ukini prepare ukumbuke kunipanguzia miwani I need them nikienda kutoa shetani mamlakani hadi yeye ni one time atukini prepare kana kihayo yokole moshari aka miwani akahuru athiko nayo tondu ni akamifata guthi kuingatithia shaitani tondu shaitani yake ati ni one time guys riu we ungera kwira atia generation ino ni atia ungimira ungekauga and make sure skincare routine umefanya viproper nataka nikifika Sayuni niteke kina Moses na Noah nasikia wanapenda mali ungekauga make sure wakinitangaza Inoro waseme bara nindwite na nindira hotanire we arunia nduriri already they have decided ungekuga atiriri kona charger please rucio teka igwa kwi na kona ina charger so ino generation ye mugimira atia ni atia riu we you see these people are ready for anything. I tell you must go and mess up a generation itaretigira kika na ki na embassy ciothe iria ci bũrũri wa Kenya ya America UK Canada kana US embassy ya US embassy ya Canada na embassy ya UK na embassy o tanyihire 11 tuge cia maju European countries na kuogwo ni maruta kindu gigwitwo ndumereri ya hamwe na ni makania mundu ugwitwo Ruto na marauga tiriri kana makaruta mukana makauga rucunu gwakona maandamano na andu kana akenya mamwite kurikana andu Manoragîrwo hingo ya finance bill ya mwaka wa 2024 mashoka makoria thirikari ya Kenya ati maka make sure arugani ni magitirwo na thigari iria cigathini wa mirurungano yo sitikana thie cihumbirite gutikana kona thigari cina plain cloth mako ne thigari na ati uhoro wa gutumira guns ukome ndumereri ino erutetwo ni embassy cia ya embassy ya Kenya cia mabũrũri ma nanja na ũũ nĩguo maugĩte thĩinĩ wa joint statement maugĩte joint statement by ambassadors and high commissioners in Kenya. June 25 marks 1 year since Kenya voiced their concern through widespread protest at the finance 2024 at the 2024 finance bill. We remember those who lost their lives and reaffirm every Kenyan right to peaceful assembly to express themselves. Mashoka Makaîgwo, as citizens prepare to mark this anniversary, we call on all the facility peaceful demonstration and to refrain from violence. The use of plainclothes officers is unmarked. The use of plainclothes officers in unmarked vehicles erodes public trust and was ruled unlawful by the High Court. We urge full compliance with this ruling. Makauga igoti High Court ni augire uhoro wa gutumira ngari na plate njuru aya me plainclothes na ki matikageria gwika uguo kuthira macoka makauga we are troubled by the use of hired guns uhoro ndu makenetie gutumira hired guns
to infiltrate or disrupt peaceful gatherings, protecting the right to protest is vital to preserving civic space and cornerstone of Kenya vibrant democracy. We renew our calls for swift, transparent, and independent investigation into all incidences of violence against peaceful protesters. Transparency and accountability are critical not only for justice but for restoring confidence in the institution meant to serve and protect their citizens. Ino ni joint settlement by embassies of high court commissioners. Na gura hali iguru ni kuna federal ya mafururi tofauti, ni kuna federal ya USA, ni kuna federal ya Canada, na mafururi marema federal ya UK, na mafururi marema ki. Iyo niyo joint settlement area maruta. Na nirona adwaya ni manyita baru mirurungano na makanyita baru jenzi. So thikari ino oi, regime ino oi, eha. Ogo ni podcast. Manu manyunako, inyue monatia. Thank you. God bless you.